areno gazeti ya People Daily ruganororo norwe rahe olitu na gazeti ya eno ya People Daily roiga Kenya's prize for Haiti mission no ifrodi wa Kenya erio ne ureketi ego twara volivi nemo ne odwa maudu megi wigi wa thayo furulio rio koletu obi mutaro ukagire muno ne odwa haro sia gengi ifrodi wa Haiti ega kanika odu wa koletu kage tugio gushe ni ugoko furulio ine ona deto ishiga di magoti ni no President William Ruto ne asho kirego kinyeriri ya kuga no ginyagia Kenya ekorogi twara afitha ayo kuri ya Haiti gazeti yo negatariria kiheo gia Kenya kirehetu ni vururi wa America ni odwa gwitikira gutwara vururi kuri ya Haiti kiheo gia kirekere ne Biden president wa kuri ya America eri ne kuratu kane kwa batiria Nairobi gazeti negetha Kenya tweke tamuru na wa America wa KJC ori atogi ga tamuru na wana totodo ni maiko onage kudikira kige gia kianeto kogweno ne detoya ati Kenya gutuwa muruna tahi wa KJC utari wana to nagaka ne kaudu ge gwishoka kuri heo teithio na unyiteneri wa KJC gatagati ga furuli wa Kenya na furuli wa America na no ashokete gukiana besa ni odwa mifago meiki mifago ya githomo mifago ya maudu magi maiki gazeti ya The Standard ruganura page 1 notaroro Ruto bags 1 trillion shilling deals gazeti noraiga ati mifago ere ayo the Kenya na idio hede ya thavareno gazeti noraiga ne mifago ya ginyagi shilling trillion ni emwe na mifago mwore ogwe koroi wa besha nyigi ni uhono wa varavara ya expressway ere ogwe korovareno ya korova ere ogwe korwege ya kokuma nyairovi gudhie o mobatha thai siyugu gudhie mobatha ni yodo wa yaga madha tuge hakuima na ginyagi madha ikumi varavareno we gireka nikaodo kaleo yaga hihi madha mana ginyagi ya madha matano noyo ni mifago wa shiringi bilioni magana mana ma mirongo ena na mugwanja na mufago yo wa kinyanira maudu macio ma ikoro makihutha hihi one ikoro ikihigura maudu ma wojuria no vala valeno no teri ege ni kurihira uririhagira irako ni kabuni ya America kabuni ino ya America ya kavala valeno ishoke imira mate ne mere hiye kahide ni kami ya kam mirongo tatu negedha magishokie besi siyao gazeti ya Daily Nation Ruto strikes billions gazeti yo negatariria mifago ene kinyana idio katakati ka floru wa Kenya na floru wa America ni mifago ya besha nyingi ni mifago ya bilioni ya besha na maudu masio mothe manga gitari rio ne gazeti roshine roro na nonya abiriria na kulikiria ndeto ishi tori da tari rio ne gazeti ya The Standard President William Ruto gazeti no kwega ni akirite kiara kiri kia girimiti isi ne girimiti siya mabilio ni mabesha hedeno wakoleto ishere ni reagedhiri kari kore America ebo ya girimiti ira ikira neiruo ne girimiti ya kabu nire tuwa ever strong capital neno ne girimiti ya utabro kia wafarafara ya expressway kumanyero vigo diye mobada neno ne varafara daya ne ya kilometa maga na mana mamiro gwena project yeno ne koleto wakahida ne project ya na ekoro egetari ekiraririo ega shokari unigi ega terio no he gazeti no nega project yeno na tuika ni yaga tena ni koleto na mehiga meigi noli uditaliri ni tama odo magishoke tena ini ni todo grimiti ni ili keti yugo dhe shokirole neno ni grimiti katakati karo hogero wa kiwa farafara guko frowini hogero wa Kenha na kabri na ya Amerika eno ereto ever strong capital eno ni varavare kuhudhira shirigi tanyi hile bilio ni mangana mana mami rogwe mguwaja kanadora bilio ni idha tuturuma idha datu na ego wakona mutaratana ole witago wa PPP project yeno ereto usahihi expressway na yale kaneko hudhia maodo muno todo nego kudelia dhafari ya kubanyero figo dhie Amerika kulia dola mage kwa makihudhira varavara kabu nino ya Everstrong ego kafarafareno na besa siyayo noma kafarafareno na besa siyayo ni megu shoka malihie varavareno kahida kamia kamiru wagweta tunigeza magisho ki besa siyayo no express week ratuika onege dhode kaguo no gugui dhode kwa kudukulia kule kura kwa naitithio adu no mede kwa ikoro magetithia hii hido kwa edago dhie burugu toe mwe kwa mwe kuma mwabada ginyo nyairovi nego dhode kwa itithio siya mudo kikoro ni areda kwa kihuruka na no gugui shoka kwa dhode kwa itithio siya kulia gali ili ya ikoro na thitima gari ta isine ikoragwo ikihuthira mwaki kugo ni guthonde kwitithio nigetha gukorwo na gari si cia thitima kuri ngi coka utuika ni irongererwo mwaki oho no gukorwo na itithio cia kuri andu mangihota guthii nigetha mahuru kena macoke kwirorera miago ere ikoragwo ibarabara ineno ta miago ya wiroreri wa nyamu thai ci gathitio ni ratareria guthii nyairo vini kindu mathaa manana no thie ginya mathaa ikumi no express we no kuri atuika yata gukundede thafari no yata kuhuthia horo ukorwo ati we no umenye Nairobi uthie ginya mobatha na madhaa matakirete matano. Varavareno ne varavare goe koroe jarie. Ego koroe ena lanes idhada tu.
Oho ne kule na agreement ya shilingi bilioni 131.31. Eno ne agreement ya wakiwa data center. Eno ra kone kabuni ya America igumo yetako ya Microsoft. Na kula tuweka eno yego wako kore ya Kenjian Green Energy Park. Eno ne park ile kona mana wa Alkaria. Project eno ya Microsoft kula tuweka. Ni Microsoft meyo kwa manyitani na kabuni ya to G42. Eno G42 ni kabuni ya kore ya UAE. Oho kabuni ya soda ya kabuni ya Coca-Cola. Ni kabuni ya kore ya America. Ona one kula tuweka ne kuhudhira shilingi bilioni 131.31. Kaidi ne kami ya keta. Na mego ikoro makihudhira shirikishi ya bilioni 43 kwa rami ya mihango ya ogo kwa furuli ni kabuni ya Coca-Cola ni kabuni ya koletu ogo kwa furuli ni wa Kenya kahida kama kilia mami ya kamira ogo mgoaja ni kulatu wikati ni mego ikoro makirami ya mihango yao na kule na girimiti igi na maudumegi kwa tani romani mauduma kuka ashiridhia mifago ya igada odume na mifago ya githomo ta mifago ya universities gazeti ya niwegezi nabi na kumulika ishera lele ya President William Ruto kule ya Amerika gazeti ya noena rifoti ya adekituo ni kabuni ya umemeriki ya kule ya Amerika kabuni ya noeta kwa CNN reke juke na rifoti yao ulilika na vegi ya NCBA ni vegi ya ukofaruli ni vegi ya nira kwa we mhuri wa viashana wigira ruhoge ini orumu ero wao negeda okoro okiamu kila utaidhio todo mena mufagu wago utaidhiria wewe tamuhuri wa viashara wirorele ifidiria wedete shia TV shaguku fururi ni onaja wa fururi dhinema na midhako yohothe ya Premier League emwe koe mwana Showmax I feel the need wirorele kiri yegeo the ugeda ihida olio the okulegu the ogekoruo wina Showmax answers coming Wenario akanabura wego atere Showmax simu ini yako ya tablet kana smart TV ukihudhira shilingi 300 tu omweri. Kwego atere Showmax urafatara ku download app ya Showmax omuthe simu ini yako ya guoko. Wenyitere Showmax weonere Africa. Weandikithie thini wa showmax.com. Frank Adams ni kabuni guthi guoka ni wedia wa migoda ni medeti migoda prime Kiabu na Nairobi County na reu Frank Adams ni makureheire mugoda prime kuria Nanyuki kilometa idhano peke yake kuma Nanyuki Town oyo ni mugoda oliganetie na bedhi ya JCC ya Greta Batuk na bedhi ya Kenya Air Force guku ni kudu kwega guwa guwaka na nomita nyinyi kuma farfara ine arami oledi juna thokora mwega wa shirigi giri mga na matano na mirihire ni mihudu tuina open day juma modi mweri mirogo ere na idhano ohoro makeria hora 0720992211 wali na Elizabeth kanoshera wafisi shito St. Elias House wa Bella Street kuligania na Supreme haya tukadhiye nabe na kumulika gazeti ino ya The Standard na gyo kagoti dhene da kura gazeti ino egedhi nabe na kumulika ishera rile ya President William Ruto kule ya Amerika ena rifoti ila yumete kule ya kwa CNN rifoti ino ya CNN nero igate President wa Amerika Joe Biden atine anone kakegeli ya muno kushabishura hinya wa furori wa China goko Kenya na muno makeri ya Kenya Biden ni anayeta kushabishura hinya wa furori wa China kule ya kanatuga mafurori ine maigema Afrika President Ruto mierimu kwa jamehetu kunia sherete Beijing kule furori ino wa China nalere onade ole ya reishera dage dhirikari hedeo President Ruto wakithi China aliyagweza makiri ya mabili oniga narimure ya mirogo tatunega ya dhabesha isi yudhe kena mivago ya project isi ya gethirikari no hede ya President William Ruto wadhi arathi ya kule Amerika heka udukareke kire kateke kete China ni aratu gido kero ina kiadege ege kire kero kiadege kia joint base kule Andrews ni aratu gito ni mutumia wa President witago Jill Biden first lady mutumia wa President Biden no aratu meto negeza mutoge ogu otigu wakwale hede ya President Ruto akoreto akinya kule ya China gazeti no nero igate Biden negutu arana tuara mauduma diploma sige kiroge kegeo denegeza guatenura ya Kenya na Amerika kushoke kutuika ni anyita viyo. Na hamwe magi, na magi ni kuna tuika ate Kenya. Negwe kore kia batiri yogade tamuru na waki Amerika utani wane to maodo ine mege unyitani ni waki jesi. Nodoyo guwa mwene ni wamu wanyago uko Afrika muhuru wa sara kutiri vururi yogi kukike shoke kutuika wana batiri yogade yoga kinyage kilota geki. Noli ya kuli ni ati Afrika li unekole tuwele gusha nirio ini. Afrika ni ragusha nirio negatakate ka afrodi wa Amerika na afrodi wa China. Afrodi wa ragusha mafrodi ma Afrika ukegeli ya kuhudhine hinyawagu kugusia arunali ya ige mwena wao ege kine kigusia nedio kieru
kia mafrodi ma Afrika. Amerika na China, ni mo mafrodi maria matogu muno theine wathi. Amerika niyo na BMW China de haraya ereo hau naba igiri. Na afithane ni age idrikari kule Amerika, ona mateko uto maletua. Ni maro igati kitumikine ni muno gea kufa gada falino yode ya President uto kule Amerika. Ni kuheta China na kuheta kunyihi ya uge wa China, uri okule tuge diye nabre na kuogeleleka mafrodi ni ma Afrika. Tayale China guoka ni maoduma investment, kwa Afrika, theine wa Afrika China mebere ya Amerika. Todo ni mabire hili maudu mayagatene. Na China mabire hili ya omi ya kamira ogo igano na mehetoku. Na China niyo makoleto magikobi na mafruli mali ya madhini ma Afrika besha. Na gazeti yonorega project nyingi Afrika. Ta project isi ya varavara siya demu. Na siya reri isi nyingi siya kituo na besha. Siya kumafruli wa China. Kuma mwaka wa girigiri. Ginyagia mwaka wa 2022. Gazeti yonorega China nekobi na mafruli ma Afrika. Dora igana limwe. Bilioni igana limwe ya mirogo mguwaja. Na haribese isi odagwe ta Kenya ne kobeiro dora siya kuma China. Dora bilioni idhada tatruma mguwaja. Na oweo na redira tuwa kete. Tuwa kete na besa siya kuma China. Mafruri maigigo kiriogu ni mekolete mahana tali gobo siya fruri wa China. Neudu maigini malemere iru ni mauduma ya maolehi wa gobo isi. Nikio dhafali ino ya President William Ruto ya gudhi ya Amerika. Niko tanya itugu korona wa nereri. Giki nikio udu kire kire tu Nairobi Washington Vision. Hali ya mafruri ni mekuiro makuro makihudhi ya kana hii hiyo na kumwe. Kukuro makire kire na mafruri maria maha terere kite ma Afrika madhiri. Todu madhiri maya ni mahane ti mafruri maya ta gobo. Muno haha ti mafruri magimalero wati no malekire mafruri ma Afrika madhiri. Fruri ule olero no lekire mafruri ma Afrika madhiri ni fruri wa China. Todu fruri wa China ni guokore toge koba ni rabesha ili ya nyigi. Na niwega onyite merio imwe ya President Ruto ili ya raretie. President Ruto ego kwa Amerika. Nero egete mafruri ma Afrika ni umafati ukono magesho kerele mafruri maria meta kwa ma Western countries. Na masho kerele World Bank. Todu goku watine kuwa kwe na ohodho wa gobo. Na goku ni kuwa magio na umidhio. Waigu wa Western countries. Tunari horo wa Amerika na arata ayo akuma mafruri maruraya. Ogo President Ruto haha. Oleale kagane kuhuhana huhaga shoro wa mu Amerika. Amerika ni yone tari giri roriega, lia kuguri gukureki giri Afrika, niodo wa mafruri maa igigo ikonati ni madhini ya Kenetio ni gobo isi siya China. Oguo kwa kdeti yonorega ni kuri mafruri maa ya madhini, malia mare mereiro Amerika ni rona kanyaga kuigira. Na Amerika era mafruri maa ya madhini maa ya matirikito ni gobo siya China, mara meroka udukamwe. Okai kule ni inyue mutitikite merigo merito isho kiri ya kwa ni hudho gukirari ya mo China. Nikio hede ya kigo mano kira gita gukia G20 mwaka mudhiru, Amerika na EU ni mwege tene miago teidi ya wakiware rikuma Angola eno nereire kugera DRC ithie ginya fururi wa Zambia no na gugishoka gutweka rino ne kurehe uteithio munene gatheti no nero iga eno nereri ya guteithia okui wa minerals na minerals ne ikoragwo inyigi mafururi ne macio dagweta na leo nige isi to minerals orogwo ni minerals iria irisho kagucongerera kurekereria fururi wa America na fururi wa Europe kugo na magikama undu maya hali ono ogu ni uria marona mafururi ne ma Africa ogwe hamwe na magi kindu kimwe kinato Afrika ekoreke gucenero ni Amerika na fururi wa China kindu kimwe ni utoga wayo ona tugitaraga maundu maria magimetaga ma geopolitics kana siasa irige koragwo hosia isigo Isena dele dea President Ruto kule Amerika. Rio kete ohe dira gukoretu na dhukadhuki mafrorine maige ma Afrika. Na adhirikali kumwe ona neigaro letuo. Odomwe wafatane ati aratamwe makoretu mali arata hide iraya Amerika. Kihide negeke gukoretu na dhukoduko na magorokuma age adhirikali. Arataya ni mwona neti yeru ni maleda kuhutatira Amerika. Na ni makoretu makio na ni ya maleda kurora kuhifurori wa China. Hihi tuge makirora furorine wa China. Ona makiro makirora furorine wa Russia. Na nikio Biden. Ena fatamuno na fruri wa Kenya. Negeda adhuka dhukie. Kiuduge kege koleto kariku bato. Rea fruri wa China kule mafruri ma Afrika. Kege kiyodere kiuduke agusha na diosi Afrika. Katakati ka Amerika na fruri wa China. Tugetigana mashio. Tudhie magima na megadeti ni The Standard. Rubuga nena dhudhulia ulea kuratweka shirigi bilioni mirogo ere isine besa ili rogo teto kuma kule mwegi ya te besa isine siyagu wakama nyuba mara idhi maga idhirikari ilune kuratweka besa isi hado wago toro maudu ine megi wakiwa nyuba zisiara idhi nyo besa isine situaletu na igai kio wajolia inyo udewita kwa treasury bills kuena kiriga kene na kia ulea maudu maya maga isho kakutweka ati ni makinya na idio MPs ni manoli aja MP wa bahati ni unale hete deto isi bedea kamete ya buge na nerege tena reforti ya te billions ni rogo teto kuma kule mwegi no
mbeca ici handu ha gutwarwo maundu-ini megi waki wa nyumba cia raithi mbeca ici ni icokete kuroria kundu kungi T-bills ni njira ya githirikari gwetha mbeca na kuratuika ici mbeca iheanagwo ni treasury kwa ihinda kana igacoka gucokio ni treasury kuri andu aria manete thirikari ni gukombera mbeca thirikari mbeca no aria makombeire thirikari mbeca ni macoka gucokerio mbeca ciao na vaida thutha wa kindu thiku 90 no ringi kaundu gaka no gatambuke nginya hakuhi mwaka mugima Kenya ni makoretwo makirengwo 1.5% ya mishara yao na makero besha ici ni cia waki wa nyumba cia raithi na PS wa maundu maya ma nyumba ni etagwo higa ni aracokire gwitikira na roiga ni ma ati besha ici aku ciringi bilioni 20 ni ithioretwo igatwarwo maundu-ini ma ũgũri wa T-bills na roiga uyu ni undu wa icokire kwiyukio ni minista wa kigina no MPs ni maroria gitumi gia undu uyu ni ki tondu andu mararengwo besha makiragwo besha irathii waki-ini wa nyumba cia raithi ni gugituika nyumba itiragia kwa kana ni ati agwacoka gutuika ati besha ici ni cia rorio wonjoria-ini uyu what treasury bills giuka kurekia na maria me ngathiti-ini ino ya the standard rĩu aria othe mari na mĩciga kũrĩa mwena wa Kameno mwena wa Thĩka gũkũ nĩ kũrĩa kũratuĩka atĩ MP wa Gatundu South wĩtagwo Gabriel Kang'ombe atĩ nĩ arathire mũndũ andũ aya othe nĩ merĩtwo maneane mĩciga yao kũrĩ rũhonge rwa borithi rwa DCI mĩciga ĩno yothe kũratuĩka ĩkũneanwo nĩgetha ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũthũrimwo nĩgetha kũmenyekane wega no warathire mũndũ ũretwo David Duati mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 26 ũyũ nĩ mũtwarithia wa boda boda nĩ arathirwo na agĩcoka gũkua Duati arathirwo mũgongo na rĩthathi ĩgĩcoka ĩkiumĩra gĩthũri-inĩ gĩake na mũndũ ũngĩ nake ũretwo Antony Kamau ekũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta emwĩhĩre mũno ona ke kũratuĩka nĩ arathĩtwo na rĩthathi ĩrĩa mũrathĩte onayo ĩhatĩire gĩthũri ũyũ Kang'ombe nĩwe wonekanire akĩrathũkia rĩthathi kiududho na onake nĩ erĩtwo aneane mũcinga ũyũ wake ngĩrĩkĩna ngathĩti ĩno ngucanio iria ikoretwo thĩinĩ wa University of Nairobi no irathiĩ na mbere vice chancellor wĩtagwo Stephen Kiama nĩ areganĩte na mwerekera wa kanjũ ĩno ya university nĩ erĩtwo acoke rũtha ararĩ rũtha ngucanio rĩu acoke rũtha oro rĩngĩ na Kiama akoiga ndarenda gũthiĩ rũtha ũguo ndegũthiĩ rũtha na akoiga nĩwe ũroiga kana nĩwe ũriuga hĩndĩ ĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩcoka rũtha kana gũthiĩ rũtha aroiga tayarĩ nĩ athiĩte rũtha thikũ 30 ũguo ndaretha rũtha ihinda rĩrĩ na angĩkohe thikũ itigarĩte agacithiĩ eda na agacithiĩ mweri-inĩ wa December rĩu ngucanio ici nĩ ciatũranĩtie nginya arutwo amwe nĩ maroiga athiĩ rũtha arĩa angĩ makoiga aikare yũmĩte ici nĩ ngucanio igĩũka gũthukathukia ũkinya rĩu wa gĩthomo thĩinĩ wa university ĩno Nyairo ya Nyairobi gathĩti ya The Nation rũgano rwa page 1 no maũndũ maya mathabarĩ ya President William Ruto kũrĩa Amerika twambe tũtigane na ndeto icio rĩu kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ kamĩtĩ ya TSC nĩ ĩrutĩte mĩkana ya kũbuta arimũ a JSS arĩa me mũgomo aya nĩ marerwo nĩ mekũbutwo wĩra tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingũrirwo kwambĩrĩria tamu ya kerĩ arimũ aya kũratuĩka matikoretwo magĩthiĩ wĩra tayarĩ arimũ 7,300 nĩ maandĩkĩirwo marũa ma kwĩrwo monanie kĩrĩa kĩngĩgiria makorwo makĩoerwo matacũkia maihĩra no aya amwe kũratuĩka nĩ kana aya tũroiga no amwe a arĩa magomete aya mahetwo marũa kũratuĩka nĩ mahetwo kahinda ga ciumia igĩrĩ nĩgetha makorwo macokia marũa macio na mangĩaga gũcokia marũa macio gũtirĩ ũndũ ũngĩ no wĩra mekũbutwo no thĩinĩ wa arimũ arĩa othe magomete ngathĩti ĩno rĩiga nĩ aingĩ gũkĩra aya 7,700 arimũ 46,000 nĩo maandĩkĩtwo wĩra wa gũthomithia irathi cia JSS na aya nĩo maahirwo wĩra mwaka mũthiru na othe maandĩkirwo marĩ arimũ a kandarathi maandĩkirwo marĩ arimũ a ibarũa aya othe nĩ makoretwo na mateta makiuga matige gũkorwo tu marĩ arimũ a ibarũa maandĩkwo wĩra permanent na arĩa maandĩkĩtwo wĩra permanent no arimũ 687 na mũgwanja acio angĩ othe nĩ ibarũa na ngũtaarĩrie ndeto ya magegania mũndũ wakorire mũtumia wake wega gĩĩko-inĩ gĩa kĩhiko na mũndũrũme ũngĩ ũyũ nĩ arekereirio nĩ igoti ona gũtuĩka nĩ oragire mũndũrũme ũcio akorereire gwake kwarĩ Dithemba mwaka wa 2022 mathaa ma hwaĩ-inĩ mũndũ ũyũ oimĩte wĩra-inĩ agĩũka kũinũka e mũnogu na akĩingĩra nyũmba nĩ akorire mũke wa mũtumia wake tuge mũka wake agĩcaithio nĩ mũndũrũme ũngĩ na kũratuĩka mũndũrũme ũcio nĩ jirani yake ũyũ mũndũ nĩ acokire kũhithũkĩra banga na agĩcucanga mũrata ũyũ wa mũka wake na agĩcoka gwĩtwara borithi nĩ kũratuĩka mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake rĩtaheanĩtwo nĩ arĩte jirani ũyũ o maita maingĩ atigane na mũka wake na nga jirani ũyũ wake ndakĩiguaga athire ona mbere na gũcema mũka wake nginya hĩndĩ ĩrĩa acokire gũgĩkorererwo na mũndũ ũyũ agĩtetera nĩ aroigaga atĩ nĩ ũndũ wa mathũgũta kana nĩ kĩũndũ kĩa mũkorire na mathũgũta na mathũgũta maya mamũkorire oro rĩmwe nĩ gwĩkora ekorire ekĩte gĩko gĩkĩ kĩa ngero na gũthũkia mũno kũratuĩka arakarire tondũ akorire mũtumia wake ũrĩrĩ-inĩ wa kĩhiko magĩka maũndũ maya tereke ngũhe ndeto ici wega kahora
Mudo ya rutaka wira wa boda boda. Jirani yake nake ni mudo wa mugoda. Mudo ya boda boda kuratuika niyo nagaje aneno ya mugoda. Giokago dhora dhori ya mutumia wake. Onakumuholira tusigi notu wa maitho. Na weneri te mudo ya mugoda atikane na mukano mudo ya mugoda da kigu waga. Mudo nyoyu gere weno yake kire. Oime itewira agidhi edifitare gutuara iria. Mutumia wake makomete edifitare na mwana wao. Ogu mwanoyo makomete edifitare na mutumia wake ne watuara gira iria. Akinya edifitare ya kolire mwana ulire ya lewika. Akiulia kuhu edifitare kana mutumia wake aliyokuwa todo netereire mutumia kwa kahida no mutumio netere roda shokire hii hili abele shirite mutumia wake adhi etefata no akira netere na muno akiona neikalire akiulia roadu wale ya gemale wadi na omake mwerati mutumia okirire adhi dano iga kulea dhire mudhuli akihura adhimo ya mutumia na mutumio ya adhimo nelire mudhuli meyatia bile kogudu kanyoba korora mwanoshi oge wao nema ina mwanoge matikita nyoba ationa mwanoshi wane musi onekeda igua gawega kogu wakiuga abile kuhanyoka negeza akimurore kugetweka mudhuli ikarage rifitare na mwanoyo riwe rifitare na kemutumia negeza alikie maoduma ya musi makorora mwanoyo giwe musi kube mutumia he maodwe daga kulekia ti maoduma ya mamwana mudhuli ya kege ikarage rifitare na agaikara fiyo oginyege dhina ashirasia huwaine na neguwa shokile kuigua ngano siya mutumia nesige hile muno agesiri ya gudu kegu wake kuigira ato giru wanege mina abugere rio siya muka na musha ya wa moduru me jirani yake o hau hau agesoka kugudu kirafaga agesushaga moduru meo jirani yake na moduru meo wago shushu wane kuratu ikane kiriro gali ya tegithi dhudha wabu bunisia kiugiru waduma gegeoka makimwea mamuro eti ya divitari no atana kinya divitari ni atu ikanire udhudhuli ya ogishoka kuona niya ati oyu akwire ni odo wakura muno todo ni atemetuo itemo ilitole ya gigo no muduyo agete teraigo otini ni aroigete ona dafa agete kuragana aroiga ona doe ni ateguwadhi ile todo ationa geko keu aha nile tare muguruki oiga gati ona dame nile maudu ya madhi ile asho kile guikora ali folidi dha igirisi ya otuku mutumia wa muduyo ni aroigo otini onake na adhi itaku tetera murume wake akoiga mudurume wake ni mudu edete family na atieka gama odumasio more than yodo wa saitani na adhutisi ya mwere jaji nyanare kereidia mudoyo onoraganete. Jajaro igire mudoyo timuragani, ona dadhiete kwa kiafagite juragano, aroega nea gianyi itirone madhuguta ta mudoge waka waida, akolete mutumia wake, agi kama udumasyo datariria, ohedida mutumia neguti gati gite mwana muru aruthi fitari. Mudoyo ni arasho kire kuhokie hokie ameriku mineenana, na todu ni akoletu othero, okumahedida ene ya nitekole folidi, ene ya nitekole mwuri wadidheba, alero, hedeo wikarete, othero, ihidareu riu nireiga nuwe uma we inokere ni mana temanetie ginya madiko ma bible igoti ni makuga mudu ugigikorwa gika maudu tamaya ucio ni mwikina iyo ni jakara kucia maudu na zogoma hana na tugukinya hanu ndo wa madha macio megathitine Nibs Technical.